Wapende nikusokeria mafansi makwa ngatho muno. Shikaris mambo kama mimi. Ciũria ta icio tutiũragio na ndirĩ ha kwĩ defend. Njuge ndĩ mũndũ mwaganu kana ndirĩ mwaganu. No ũndũ ũrĩa ngoragwo njũĩ nĩ atĩ gũtirĩ future in the past. There is no future in the past. Mũndũ ambia kururĩre hau. Atĩ gũtirĩ future in the past. Na niĩ maũndũ marĩa ndekaga tene mũndũ ndangĩũka kũnijaji namo. Mũtũrĩre ndĩratũra currently. No, we want to concentrate with this. Nĩ sawa nitashoot. Gũtikoragwo na future thĩinĩ wa past. Atĩ no nginya njũkage gũkũ nĩ ndagirwo nganjagia ku explain nĩkĩ gĩatũmire njĩke ũguo. Maũndũ mau marario ta njĩkĩte ira. Hĩndĩ ndamenyire moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa ndagwa. Niĩ nĩ mwĩ ndĩ mũndũ ũrĩa strong muno. I'm a very very strong woman. Na hĩndĩ ndeciragia atĩ nĩ ndĩ arata. Ĩrĩa ndakire ũguo ngĩciria niĩ nĩ ndĩ arata. Tũngĩcaraga nao, tũkarĩanĩra nao, tũkanyuanĩra nao. Ngĩkora niĩ arata arĩa ndĩ nao marĩ angunyanĩri. Arata aingĩ group-inĩ ĩyo marĩ angunyanĩri. Wakiraga hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩrarigagwo mũno nĩkĩ tũranagia na mũirĩtu ũcio gũkũ. Ndingĩrakara mũndũ gwĩtwo Joseph Kariuki. Ndingĩeciririe niĩ atĩ arata akwa no manduĩkĩre thĩna. Bernard Gatutu ndakũgeithia. Na ngĩkira, ngĩamua nĩ ngũkira na ndĩyeherie story-inĩ cia andũ aingĩ na ngĩeheria arata aingĩ mũno na ngĩkira. Mũirĩtu ũcio tiwe wa mbere gũka gũcomplain kũrĩ niĩ. Maũndũ marĩa mekagĩrwo kũndũ kũu tiwe wa mbere. Tiwe wa mbere na tiwe wa kerĩ na tiwe wa mũico. Na rĩa niĩ tondũ nĩ nyendete mũtũrĩre wakwa mũno na ngĩra Ngai nĩ ndĩ na ciana cia kũrera. Ati we are not strong to my witness. Ni sawa. Mumenye nginya andũ a strong mũno nĩ marĩraga, nĩ marĩ maithori ma kũrĩra. Ndino kana niĩ kũmũrĩra. Niĩ ndingĩũka haha kũrĩra atĩ nĩgetha mũmenye ndĩ strong kana ndĩ weak. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndatigania na maũndũ mau mothe rĩ, niĩ nĩ ndethire kĩgongona na ngĩthiĩ. Rĩcio nĩ thia kĩgongona-inĩ ndionaga mũndũ gũka kuga gũkũ nĩ thiaga. Hĩndĩ ndĩramwĩraga niĩ ndiũĩ kĩrĩa tũrania na mũirĩtu ũcio. Mũtiendire nginya kũmenya nĩkĩ. No wega wa andũ a gũkũ TikTok nĩ mwani support mũno. Andũ a TikTok nĩ mũĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ nĩ ĩrarĩ mbara nene mũno. Na maũndũ marĩa meyumĩrĩtie nĩ maũndũ itangĩhota ona niĩ mwenyewe kũmaepuka tondũ already nĩ confirmed nĩ mwaria wa ndeto. No nĩ ngwenda kũmwĩra ndĩmwĩre atĩ hĩndĩ yothe we wĩciragia nĩ mũndũ ũrenjera irima, hĩndĩ andũ acio maikarĩte thĩ makĩnjuka makĩnjarĩrĩra, magĩciria ũrĩa wega mũno niĩ mekũngũithia. Magĩciria mekũngũithia, mũndũ ũcio ndamenyaga nĩ ararekondwo. Ona nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ mũno tondũ ti niĩ ndĩrarehire mbara ĩyo. O nĩo merehera mbara icio cierĩ. O kũu manjukagĩra kũrĩa itarĩ. Kũu itarĩ hĩndĩ ĩrĩa maragia. Ona rĩu ndikwenda kũmenya ũrĩa maririe na kũrĩa matuanire mahikanie kana maikaranagie kana mekagĩra mekaga. No gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũndiraga na hike igĩrĩ na nĩ mũmaraya na gũtirĩ mũndũ amenya nĩ mũmaraya. Na nĩ ngũ apologize mũno andũ a online tondũ ndokire gũkũ ngĩdefend mũndũ ũcio. Ndokire gũkũ ngĩdefend mũndũ, ngĩmũdefend na ngiuga aca ndeto ici itigathiĩ na mbere. Tiriza tamenya na ndirĩ mũmakuona kĩ. Ndirĩ mũmakuona kĩ. No Ngai nĩ atũmĩte menye kĩrĩa tũranagira mũirĩtu ũcio. Ndũrĩte ndĩrĩte gũkũ ngĩra andũ. Atĩ nĩ ngeithirio kanyau gakwa geko. Kaumĩra dirisha nĩ gagĩthiĩ. Hata hakuna kitu mimi na ni affect hata nini. Gũtirĩ ndĩ Ngai angĩgũthara ũndũ-inĩ atĩ Ngai aragũtharire ũru-inĩ. Niĩ njoke gũkũ kwambia gũcomplain atĩ ngĩraga Ngai nĩ kĩrĩa tũma maũndũ ma mahape. Hena mũndũ gwĩtwo J. Wachiro araiga atĩrĩrĩ. J Wachiro Chege araiga atĩ kwanza ndotire tata eci. Ndamĩona thengiũ mũno J, Ngai kũrathime mũno. Ngai nĩ atharaga mũndũ na Ngai nĩ eheragia mũndũ mbara-inĩ o nĩgetha tu akĩmũtuga nĩ ũndũ wa rũciũ. Ndieciragia atĩ kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩonania na mũirĩtu ũcio. Niko mpaka nini Dennis mũndũ wĩtwo etagwo atĩ wa andũ atatũ. Rĩrĩa maikarĩte thĩ kũnjarĩrĩra hau makĩũrana tũthimũ twa wendo tu makĩarĩra eci. Ndamenyaga nĩ Judas mararia nake. Nĩ ngũgoca Ngai mũno atĩ mix-inĩ ĩno ndĩna ngora. Na niĩ ti maũndũ atĩ ma thaa ici magĩũka kuga atĩ nĩ thaa ici. Nĩ maũndũ ma mwaka mũthiru.
na icio tindetwo na cingĩtũma atĩ niĩ cinjage kũrĩa kana njage gwĩka maũndũ marĩa ndĩreciragia. Ndokire hangĩũria mũirĩtu nĩkĩ tũrorania nake, mũirĩtu nĩkĩ tũrorania nake, mũirĩtu nĩkĩ tũrorania nake, ndigana kũmenya o nginya rĩrĩa kũranĩkĩrwo nĩguo ndĩamenyire Ngai kumbe maũndũ ta maya nĩmo tũranagia na ndangĩakĩnjĩrĩte tondũ marĩ maũndũ ma past ona nĩ maũndũ matangĩngia mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno atĩ kũrĩa mendaga ngathinĩkane, niĩ Ngai ndanareka thinĩkane mwaka ũcio, ndinathinĩkanĩra kũrĩa mareciragia nĩngũthinĩkana, na ndi haha kwĩ defend atĩ njuge ndaganire kana ndiaganire, nĩmekĩte wega tondũ nĩmaheanĩte ndeto wenyewe, no ndi haha kuga atĩ ni andũ arĩa mũrahũrĩra thimũ, andũ arĩa mũranyandĩkia message kũnyũmĩrĩra thengiũ mũno, no niĩ ndĩ sawa piũ, nĩ kũrĩa ndĩrarĩa, nĩ kũnyua ndĩranyua, na ndirĩ na thĩna o wothe na maũndũ marĩa mahapenete tondũ Ngai atharire tu tonoko Ngai nĩonire nĩngũrwarĩra gĩterenge-inĩ kĩu. Rĩrĩa ndamenyire ngurubu ĩrathiũrũrũka no ũkaima kũrĩ ũyũ ũgathiũrũrũka kũrĩ ũyũ, ũkaima kũrĩ ũyũ ũgathiũrũrũka kũrĩ ũyũ, noguo nderire Ngai ũhe tu thayũ na ndigetĩkĩre gwĩtukania gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Ona wehereire andũ no ũkeheria na ũgaikara na wewe ũkaehera ngurubu-inĩ ciao, no maragũcimba. Sasa walikuwa wananichimbia simo, wanachimba shimo hivi, wanaweka deep. Uria ndĩ mũru, o mũndũ nĩ ũkĩmenyaga wega mũno ũtũraga ũbuataga. Ngarega we ũgatũra ũbuataga. Ona ũguo tondũ kumũikarĩte thĩ mũkĩnjarĩrĩra. Kumũikarĩte thĩ hĩndĩ mwanjaragĩrĩra. Mũtũrĩte mũgeretie o njĩra yothe ya kũngũithia thĩ. Na rĩrĩa andũ ciothe mapangaga kũngũithia thĩ, makoraga makĩgwa o marima o wenyewe. Mimi vita si yangu. Juu sikujua hata mlikuwa mnalala na mso. Sikujua pahali mlikuwa mnalala. Inywe nĩ nyumo yanika thĩinĩ wa social media. Nĩ wanjona no ndenda ko defend na kĩrĩa na social media ciakwa. Ndokire tu ngĩko defend. Rĩu ciakinya nĩ ũguo rĩ. Ĩtitimũrane. Atikiti yako ina trend Ruth Wangeci. Unajua wewe ndio ulinipea nyumba ya kuibia song. Na niĩ ndiye andũ nĩ mahũrire thimũ mũno akina aini kwa andũ a industry mahũrire thimũ kwenda kũmenya ũrĩa hana. Niĩ ndirĩ na ũru ciana cia Ngai na ngoro yakwa nĩ njega piũ. Kiti yangu ina trend. Si unajua ni ile nini? Ni alinipea nyumba ya kushutia Waibaki. Na ũndũ wa ngwaria nĩ atĩ ndingĩũka hakuyanika ona ndingĩũka hakuga. Twekaga. Niye ndekeneire nikupate ati unalia chai kwa mtandao ni shift. Hana Miriam ndo kanageria kundiganiria. Hana Miriam hindi yo maikarite tondundu-ini utuko na no koretwo twatigana nake. Uguo akiuga woi Ngai. Esire hana. Ndageria gukugitira. Ndakundipend na platform ciakwa. Rĩrĩa twandĩkirwo nĩ Kamau Watoria ngĩũka ngĩkũndifendi ura prove maũndũ mau marĩ right. Ona ũguo rĩu niĩ ndoya moko. Mimi siwezi pewa stress na mtu anaitwa Chantel. Mimi siwezi pewa stress na mtu. Ati niĩ ndokire ngia platform yakwa ngĩkũndifendi ira mũirĩtu ciraingĩra live arathi kwaria ndeto ciaku live. Haya gĩthĩnji JD we abe ũthiũkĩte ũhondo na kũu. Cheri. Victoria. Ukiongea na mtu usikia anajibu. Reke hiyo ni oguo. Mundu ũcio atũra emurata ona rĩrĩa twatiganire nake ndũgũ citũ cia kĩwendo. Ndarimenire gũtuĩka mũrata wake. Ndatũra ndĩmũrũagĩrĩra. Airĩtu andũ acio rĩu nĩtũramenyire mwarĩagwo mũrĩ. Sabina tumia kanua kau. Ndageria kũmũrũĩrĩra, arata ake magoka makanjĩra, "Oi, esi mundu ũcio nĩ mwaganu hana." Ngamera mũtikana njĩra nĩ ngwĩtwĩrĩria. Kama miririkano rĩa twaririe. Na ishara ndingĩgĩa stress. Andũ arĩa mahũrĩire thimũ na andũ arĩa manjarĩirie matingĩreka ngĩe stress. No ndakwĩra ũikarage ũkĩmenyaga ũũ atĩ mũndũ ũrĩa wakũndifendaga nĩwe waconora. Atĩ niĩ ndokire gũkũ mũndũ gwĩtwo Sami ngĩkũndifendi na platform ciakwa. Ngiuga aca gũtihana ũguo na gũtigathiĩ ũguo na mũndũ ũcio ndakarĩrio o tu ngĩenda kũgitĩra. Niĩ nĩ ũndũ wa kwenda andũ mũno na kũmehoka mũno ngĩgeria kũgitĩra mũndũ. Hii dunia haina rafiki. Ũngĩkorwo mũndũ no amenye kũrĩa wanakorwo na acokio kuo na ndarĩ na thithi agacoka akoya thimũ makahũranĩra. Thengio Ngai tondũ nareka mũtitimũra na ũyũ. Sababu bachi kwa saku bafu eno ya mũtumia ũkoragwo hana nũgũ ya mũndũ we. Ndũngĩ. Sorry, ũmũthĩ ndiuma ndakare. Ati
Mimi nilikuwa mkulima, mzabibu ulikuwa unakuliwa pande ingine. Nesio borane. Na ngiko mutumia mundu cio ari na ivu-ini. Amenye ni Ngai uramu ona ake Ngai amuthare muno. Tondu ingiruta he muiritu warwarire. Esther, he muiritu warwarire. Murimu itekumbũrania haha ivu-ini iyo. Rio kire kinyonia maratathi ndendire Ngai. Ni thengio ni guthara. No inyu mukoragwo mugikira mugiciragia ati mundu akoragwo ari mukiru. Na aria meigirire kumuigirire pio. Kita waramba. Siwadanganyi kita waramba. Naga kenda Ngai tondu na hinya pio. Metagwo arata thege arata matari nginya mitwe. Na agacokera ringi atira bweni. Ati murahe urandira thimu mukiranaga we niwe mugima. Ni tondu ndiakire mugima. Ndigetereire. Muhianike we kwaca. Mathahinga ni arerorera. Dai na thina ni erorere. No ndauga atiriri. Andũ marahũrĩra thimũ mũkĩndia nginya mafanzi makwa mũnyandĩkĩire nginya message mũkĩnjĩraga ngandũ. Mimi niko sawa. Tondũ ngũrũtano-inĩ ĩyo ndinakũrũtwo. Hatirĩ handũ niĩ rĩtwa rĩakwa rĩathũka. Niĩ mũhĩa nĩ wĩndũrĩte nyendete kũgitĩra mũndũ ũcio na we wĩ mũira mwĩra Castro. Na rĩrĩa ndeto icio yumĩririe rĩrĩa gwatuĩkire bloggers nĩ mũgũpost nilikata na nikasema musimpost. Ũngĩgeria tu gũgũtetera. Anjĩra Kamaru. Sami onaga iremba kĩega gĩkarũgama. Rĩu rĩ. Dada Sara akoretwo mbara-inĩ no kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Dada Sara ageragia gũthara ndiatharĩkaga. O nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai atharire. No mũroka kũndirikania maũndũ marĩa ndekaga tene as if it was yesterday. Asaben ndagatuona mũcene. Mtu ajipende. Andũ amwe iki nĩ mũkũrwara. Na ni ndiramũhitha nĩ mũkũrwara. Mwarĩte raini ũguo. Koni ni kwenda ndendaga kwaria. Koni kwenda ndendaga kwaria. Ingĩandĩkĩte ibuku. Ngĩeheria na ngĩra Ngai niĩ ndũkanende. Ona dada ucio nĩ ohe kĩremba. Esa Baubachi nginya ona ũkĩamba kũnjũria. Mũndũ akĩabanga atemenge amenyage we niwe mwĩtemengeri. Dada nĩoka. Ndamuona gũkũ. Ni sawa Esther. Ona we no ũkandĩkwo. Ũmenyage ona we no ũkandĩkwo mũthenya ũmwe. No ni ndeto iria ndauga ngwaria nĩ atĩ niĩ Ngai atharire gĩterenge-inĩ kĩu tene na ndiarĩ irima. Arĩa me irima nĩ matitimũrane rĩu. No kiugo tu kũria atĩrĩrĩ ati bora usiguze Baubachi. Nitamuguza pia yeye. Ndako muhutie tondu we no. Dadoke mũrakaru. Araiga mũtikamũririkanie maũndũ marĩa mamũgereirie. Dada Sara nĩ ndeto ici ciothe na nĩ kore guothe tugereire. Na Dada Sara twegiri. Igithia Baubachi mũcenene kona wewe ndio kona mũcenene kwa mũru mũno. Ulikuwa unaenda kuandika za nini? Tikichomi asiguzwe. Dada Sara oimaga gwake thaa kenda. Agoka tu. O nigetha tu amenyera tũrathiĩ o akindora. Ni mũreci irima rĩu ndwarĩire atĩa. Ni irima rĩu ndagera maũndũ maigana atĩa. Ni kare ni mũkĩgu mũno na makĩnjuka. Ingĩenda gũcoka. Na tondu nginya mũrata ũrĩa wanjoketie kũu tũgethe thayũ nĩ ndĩramuona gũkũ. Kani ndarĩ mũkĩgu atĩa. Ate niĩ njoke irima-inĩ ndamenyaga atĩ irima rĩrĩa ndacoka nĩ kwĩyũraga ndĩrathiĩ kwĩyũraga. Kaĩ niĩ ndĩ mũkĩgu atĩa. Ndauga atĩrĩrĩ, wenye wako kwa shimo, mupange laini ya madawa, mapema ndio best. Na nini ndikate mundu ni muraru HIV kana ki. Muanze kupanga maraini za madawa, mutakunywa madawa muishe. Niĩ ndakirie mugicie niĩ ndakirie ndi mundu mukigu. Manyenjagira irimo tuko. Akihoya mwiri na ritwa ria esi uri ndamwira niĩ batie gukorwo ndiho. Kaini ndi mundu mukigu atia. Kaini ndendete. Rimwe tiga gutukua uguo. Thina wa wagi wa hinya wa ũndũrũme nĩ ũgũmĩire athuri aingĩ mũno.
Angĩkorwo ũrĩ ũmwe wao, hũmũkĩra kwa Mukeu Herbal Clinic ũrigitwo gwa kahinda ga thikũ 3 thĩna ũcio ũkume kaimana. Ũhoro ũcio nĩ wa ma nĩ tondũ niĩ nĩ ngoretwo ndĩna thĩna ũcio kwa ihinda rĩraihu. No mahinda marĩa ndaigirwe kliniki ya Mukeu Herbal Clinic, mahinda marĩa ndaigirwe ĩgĩtangatha ĩna ndawa ya gũcokia hinya wa mũndũrũme na ihinda rĩa thikũ 3, nĩ ndoire ikinya na ngĩkinya okuo. Na kwaria ũma ũmũthĩ ũyũ nĩndĩreganĩra ũmũndũrũme wakwa nĩ tondũ mũciĩ wakwa nĩ ũrũgamĩte. Thutha wa thikũ 3 nduĩkĩte mũndũrũme ki, na rĩu nginyagia ũmũthĩ gwakwa nĩ gũkoretwo kwĩna gĩkeno. Mukeu Herbal Clinic no tũrigitaga mĩrimũ ĩngĩ ta diabetes, arthritis, wagi wa ciana nĩguo infertility, ulcers na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ mũno. Kawangware tũkoragwo o mũthenya harĩa Precious Plaza Building, rumu namba 7 kũrigania na bengi ya Equity. No tũkoragwo Nairobi gatagatĩ OTC nyũmba ĩtagwo Generation Plaza, ngorofa ya 3, room number 12, betũrũ-inĩ ya Toto, hau ngari-inĩ cia Murang'a oro mũthenya. No waranĩrie na ithuĩ kũgerera namba 0721 640 369 neo 0721 640 369. Mukeu Herbal Clinic, tũrigitaga Ngai akahonia. Nĩ mũkũmenya kĩrĩa kĩandutire rĩu nĩ mũkũmenya tondũ inyuĩ mũrarehire ndeto ici social media ndaciarĩrio kũu. I'm not even defending anything. Ona ndĩ kĩndũ ndĩra defend tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩnjũria atĩ eci wakomagwo nawe nĩkĩ na ndikĩrĩ virgin. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria. No nĩ kwenda ona andũ makiuga atĩ eci yani juzi tu meimba sijui rwĩmbo rwa mwaka ũcio tũtinathirĩkana mawaganu mau mũraigua mekĩtwo tene. Mekirwo tene na ngĩehera irima. Rĩu nĩ matitimũrane. Niĩ na makĩndehera message mayo ga confirm anga ndaigua anga audio gaciarĩrĩrio eci. Kũu ndirĩ na mũthimũ mere wega ũũ. Huko si yuko ndaumĩte tene. Esa umakinyirio na gakomere kũu ndaimĩte tene niĩ nĩ ndeheririe. Ati I'm here for news. Ndeheririe hau nĩ kuona nĩ ngũkwĩra irima-inĩ rĩu. Mkianza hapa kushida mkiongea ati sijui nini ati sijui wakorino sijui nini. Ndeherire kũu tene. Maũndũ mau marario kwasa nĩ matene. Ni matene. Hiyo ni TBT wawalete nini news zenye ziko sasa. But atuni mundu ni ndigaruga muguna atumie ndamukanire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndukanoke kũdefend mũndũ na platform yaku. Ndukanoke na ndukanagerie kũdefend mũndũ na nyama. Ũngĩkorwo mũndũ ona ũrĩa mũraraga nake ũmenye tuko no wakwĩhithia ndieke maũndũ. Tondũ nginya ni no andũ mũramakata ndio makiuga hata uweze sema huyo jamaa anaweza fanya hivyo. Hata mimi nastuka hivyo mnastuka. Mire Masai. Kuigua recording icio ni ndiraiguire uguo muraigua. Mire Masai. Thitũkĩte uguo muthitũkĩte. Mire Masai atutigithia. Niki araiga. Ate wakorino toeni hizo vitu kwa kichwa. Okay atorute atwarire so ya tume nguo nacio. Yakamie. Daimono. Kila mtu hakuna mtu ana past. Hakuna mtu ana past. No ni ngigeria kuhitha eko Sabina hita sana. Ngigeria kuhitha ngikiriria Brandon ngikiriria maundu mothe ndagera depression stress nie nikigongona tukejire na nikio giatumire njuge nie ni ndutete thayo kigongona no ni ndage oria thia kugia thayo mutindekaga mutiri mwahurukia hanaga thwariga ya weru ni ndahanie thwariga ya weru oria gathi kuhuruka ngoraga ngititimura na guku ngiuma roro njokaga ruru na indo ndagerio ku defend mundu. I'm trying to defend his name ndagera tiginya ku defend wira wake na tondu no marayandikire ni ciopurane na hau ndi na rĩtwa rĩakwa rĩtikaingĩrĩrio hau. Mere ya Rumanire. Oh Mere Mogoni. Kuna ndi na comment ciake ndimo block. Mere Mogoni Rumanare. Niki arauga ndingĩhota gũthoma nyamũ ĩno. Niki ũraria ta ate niki ũraria ko Mere Muthoni ucio hebu ni reply ni yo Mere Muthoni ni block ndirona comment ciake. Ndiri ha ni na nsebo yete kwandika mundu kana ki ati Goshen wife joined ni ajoini no amenye ati Ngai aromugitira na muthare hari atharire aromuthara hari atharire. Sabina si jam block
sijamblock hata kidogo. Fear men, ate mundu tondu ni enda gukoma na mundu ungi. Tondu ri ungi ni agikuiritie ngoro kana ni unogete. To ni ukinogete. We no nginya tu uthukirie mundu ritwa. Ni atire andu past yako rokanira na matuko maria ndatura tha ici. Ati muka kundirikania maundu maria ndehirie tene. Ni mo ndareherwo huragwo na mo tha ici. Thi mwethe ndungi mwega njikite thutha uyu. Tondu na maundu mega njikite tha ici. Ndio na maundu mega ndiagite maundu mega njikite tha ici. No mutura mwenjagira mundu maundu maria yekire tene. Hata kama ni mali ndama si mali hakuna mtu hata anajuanga. Ni adigenda kumenya. Imagine kaire tugakiarie. Na nige defend mundu ngi mu defend. In the name of digenda ndeto ici cianiko. Ni wakianika kirimo kia mundurume. Wewe mundurume kirimo muno we. Wewe mundurume kubafu. Ati urathikiriria muhiki ugwa giku na muhiki arete kenye nye na we hau ta kirimo uthikiririe. Oh. Na ndaigatiriri nie tutirona na muhiki ucio tha ici ndeto icio. Kuu ni ndaimire oko ni we irima ni sawa. Uria we irima ndire na thina nake kuu ni ndaimire. No mutige kunjikia maundu-ini ni matari thiine wakwa. Tondu na mukiuga hu ati turani na muiritu cia kanyamu kau ka mundu mecio. Kau ndagatigire uria ndamenye kanyamu kau nige kunjika irima. Uria ndamenyire ati ndigitie hanini uguo. Esa bauba chokiaria. Ndigitie hanini uguo. Ndigitie hanini uguo tu kuingira irima. Anini ni change na nikaondokea. No ukaigwa mundu fiu makeria na thimu. To ni ndeherera tu gakurufu kau na ndaiga ndikwenda. Nindie tu ndirone ona ndiramakire muno. Tamenya ruthu wange cio na ni mbere ni tene muno na ku. It was on last year kindu na ku mieri ya mbere ine. Ona kiate ni kimarigiririe ni ma mieri. Ani kuona mundu wagitinda akiuga esi gane agoreka mau ni maundu twekire tene na mutia mamenyire na ko twenda mamenye mumenye tungiamenyire. Hiyo samini wako tu. Ate? Hiyo samini wako tu mukoroini. Muri ni reke ngono no Ivoni murasamani na sirigo jamanitie nacio. Ona ndina thayo muingi muno. Okay, mundu mugima was just chilling. Tiri we mundu mugima wene twarie nawe no reke ngwire maria mothe mekagirwo nduma-ini ni maumbukaga. Sami wa Nyambura sorry kaire. Thank you muno Sami wa Nyambura. You know you are good. Ni kugo korone maundu muranjuria last year neta na Elizabeth according na ni na maundu maria muranjira 2024 na muranjira maundu ma 2023 anga mweri wa gatatu anga mweri wa kana maundu maria murauka kunjira na ndirakimenyaga na ni nego apologize na mwiritu ucio muno tondu ni ndirowe kiu nikio tungiko tukiurani na kiu tutingirwira ati Sami ni turamenyire ni maraya Sabina ni gukorwo we ya ndĩreciria kurekodi rwĩmbo kuo no ni kama kuna atra zingine zinaweza ongea. Karian thie I have another one wakisema unataka murudiane nie tucoka no ndukimereke nie ngamuthei tucoka no niki nie ngimuthei tucoka no twiki atia nake ni nyendete mwiri wakwa Esther na ni nditiite tondu korwo ni gukimwenda ona ndingimuhuria thimu nie kuraga kumira recording cia kwa ndimuhurire niki nie kuraga kumira recording cia kwa gugimuhurira niki tondu ndire mundu mukiu euri ni matwarane arendaga muruire gasusu kumbe ndoro kadi I think iyo niyo yari main nikio ningi twatimurana na ndathi kora mundu mwiri tu nethukirie twanginya ninguthi borithi akaja endo mutware kwa sani ngimukora hau ni kumuhura ingimuhura uramuhura kumbe we uramuhura na we nuramenya uria wikite we Mimi nimesema wanye mnashinda mkiuliza Yesu yako wapi ati anga mraje thangake ni ndire na oru na ngoro yakwa ni theru fiu na ngakendera ngai tondu kuria mathie mtoto wa dadi wewe na kuria ma recordanire na kuria maragiria tiga ni ngai no kona tha ici ngihenereirio tu ngero soka tu ni urata ngai agithara ati nginyo muthi urata ucio ndiendaga
So nesio borane. Wacha rekordiwe Josephine ona kaba gwa rekordirwo ona ndirake tondu ni ngoretwo ndikirimo gikegu muno uragira kaendereria ui esi kunyi ya kunyitana gukuthi atia na ni no rimu wakwa ma na gwitua mundu mugi ngamwira haha tithia wona Grace Waithira ni njeherete kirathi gia kurania kindu ta kiu ni njeherete kirathi gia kurania kindu ta kiu ni juzi karo lakini sasa tuko 24 mnandiza maneno ya 2023 March tuisio gani hiyo Eunice kwa sasa Sabina Kirawe niwe wamutetagira agadirie dinanyita jogu kwa kinyanjirira ate Jale teso reke matwarane kwa megutwarana na tose mwana juri ule hana ni de sawa pio na hapa hata hakuna kujipea nguvu na kalisema akapendi mfugo na Saidi anakuliwa wacha waperekane nesio burande na ni gutigage mundu gyo kuyumiria tondu kumanda to simira aire tumuyurite inbox yako agianga murutithitio mahu angamugeko atia ni mutikanjire ni haudire perekaneni director Jex ne umire kwa video ni dikerodo sio inbox murando ya mutikandumire. That's a 1 year ago. Sega ganyoka bina utoka kuri ndeto cia mwaka wa thirie chikete nacio. Nie kindu takiu tutingiurania nao na mwiri tutocio. Kaini tete. Ruthu wa ngeci arakwirora ta muingi ni ugutiga. Ndatigire ruthu wa ngeci ni ona ndira. Ese mwathani agoco Jose Andrew mwathani akumio muno Jesu. Mukuona na muguti hinde gutiru ndeto mumenyete ni mukuona inyui. Recording isha yako na Esther Baubachi si mimi naiona huko. Tuwaambie wakuje live. Ni moke kana mekera mewe. Ona ni manyita ni eri moke live ni yao. Ndiko ginya toge makiuga ate de depression ya gadi na stress ya gaki. Asa. Kiria ni de na thayo muingi muno tondu Ngai ni akorirwo athara na akinjeheria. Yes ni gukinyaga hindu. Ni gukinyaga hindi nie. Ndi mundu ona ni ngoro ni hinya. Ni gukinya hindi. Ngaigua na ni fiu ha ni hatiririkire no ngamenya okay ni ndina ciana ifati gucugurikira ucio ni mundu me ungicugurikira maundu magwake na hiki yake no ni ndiramenya ati ndina ciana cirani fatara ti tha cio thingati ndangi ni ciana ciakwa maithori ati ni uria njurirwo ni hinya hapana tulisema ukiingia kwa shimo gari ingine ingie na wakutaki si unaondoka after kuondoka mnaniulizanga nini si mimi nilitoka kwa hiyo shimo twakuire na Sabina okay Full metal ni mukumenya mutioi ata sistuki alisia karuga ni kuria ora na ginya brother ciakwa ira uri thimu cinjuragie my sister we sawa turaigwa ngani ki kurathi iyo hata si kitu ya kunistua ti mundu njuragite ni ndiuragite mundu reke matwarane reke manikane ogikori waranekirio icio ecigwetetwo akumuhurithania ginya na ratake waperekane wachirwa ndoro tie kunjuria if you don't fit somewhere just leave nyuma gacokio ndauma ginya rata mago kama kwa dada Sara haya no he dada Sara ndarienda Sabina oyo no huthiritwo ni Saitani hinda ria nene muno Sabina huthiritwo ni Saitani muno mundu gwitwa Atutu ati thi mwethesi muke mumwaririe tikiota ikaita na esi gacoka kirimu giki unjaragirira hu ndungiconoka gacoka wamenya ni twanikwo kanjetha uka esi tutaguthaitha twarie kenjerie hani twarie tuici ni koma ni twathira au gitondo iraga hau ngoka tunga kwaririria guku kiora yakwa kiarugire tene ati sasa uko chomshimo mimi kwani nikujika mjue mtakuwa mnajua mambo yangu ikiwa past nono gomora kwa ndio tosia kwa cia maundu mathiru ibuku ria kwa muri thomaga maundu ma matuko ma tene mutikamenya ibuku ria kwa ria kuguririo dada Sara kanjira na sidikenaga mona kamundu gaka tiko ngera dada Sara wende uri wiru ni unyeta andu anyere kwani mimi tu sina wae jogwa Kenya Twitter di Facebook on Esther Baubachi uri arekereirie sai ku
Ongeciria ati Sayuro harekagiririo no andu angi ndirakora nginya wakwa niguo ranyuo nginya ndirambire kugiara sasi. Udathekio niki ni muri menyaga ndeto ciakwa cia matuko matene gutiri ndi mugathoma gabuku gakwa kakau keho ati muthoma gabuku gakwa ndigetikira na then ndire na muthuri na koroni no ngitu ni ndire na muthuri ni ndi a single mom mutumia uria kinde gia waru maziri aranjira mawe wana tondu maria cirete nguka gukurira ngitinda atenge defend mundu ni ndiko defend mundu regi kahene ndiroire moko kwa sababu sasa njirire ugerie o defend mundu ni thaici ndira defend mundu ucio erire ni mugima ndangimwanika uria wi mugima ithu no turage mundu kumbe mwari nginya munjurage ni ndi a single mother, a very beautiful woman who is just rolling huku. Mutigathoma New Testament yako mugutura muthuma maundu ma matuko matene Old Testament gutura ndi mucoka kenda kwa sarejo cha usiwete na bara nawe ni nyonie comment yako kondo oyo cia kwa nguru muraciuria ke mutire mwiciuburia na ku atiriu ngadathi yako ngadeka kana ni ni mwenda sign ndi murehagira ndari na baba wanje bet ati ni sasa ti ukagire ngathi ande nyitiriire oguo ati kaesa atharia ati kosheni hana wakanie rutata ni oguo ni umuthi ndinge mutetera ira reke inde murendekire a big mistake mwiri tuserali live akiaria nginya ndera andu muripotere account yo yake andu TikTok ndira mwe wa muripoti account kumbe mwiri tu araturwo ni bitterness ya gukorwo ni muhuthire na ahoya opportunity to muri ira ndo TikTok mwiri tu sinakore to akijita nginya live ini ciake njuke njarie ngarega kumwe opportunity ya kumuthikiriria kumbe mwiri tu aramenya ati we undu amenya mundu atuhurithania ni mundu rume no ni ndakira ngaigwa mundu me ahuria gathimo akaja mwiri tu munyitithie ni guthukiria ritwa ndiko munyitithia riu na emwe munyitithie kwa sani ya recordete Ocio nake Sabina gukunyitana ciake amake. Uzuri kwa hizo recording huyo Kadinya hakukutwa nguo vibaya. Gwese ni kwa ra recordeire. We, ona ndingeta kumenya. Na undu uria mwega muno ati nginya Ngai ni athamirie studio yo. Kuma ria ndemenyire na ngikura na nie thina wakwa ni arata yakwa. Ngithama nginya studio. Na mutigwa nginyira kundu kunginya umuthi. Ona kungi hore nyimbo ihite ikoro kurenda ine gutika hiti ngare kasi akwa cio keikome YouTube ndikahurirwo ku ria mukamenya mahari uti mundu tari past yake ati polisi wamekuja kwako kwa nyumba sasa watu rugano waragia mundu tasi nako huyo ndiye next Maureen hata yeye alipitia hapo tu umumenyage ati ni ndeto iria murangoria ni ndiui ni ndeto iria murangoria mimi sijui Grace Wangui ni one uguo ona gutianikanitwo ni ni ndamwiro ona gutianikanitwo ino ni homa marithia methutha Robi Orisha na ongeresha watu wenye wanajua hii mambo na wenye wanashida huku wakinitagi mimi siwezi rudisha nyuma na mtu wacha wa make noise mimi nishughulikie maisha yangu ni ndere ciana ciakwa dimenyaga ni gapu iri kuno ndatigeire andu aya ati thia guthio hanini makangoria tatu guthia hanini ati thiriza ameongea wapi alikuwa anacheka wapi anacheka na pia anatokaga kwa hiyo studio saa 6 za usiku direta ni ndire hakwanika mundu andikuanika mundu ndikuka kuruta mundu guaha no ndaigatiriri nginyo cio yatheka ame tunitu ima kutha thita cio tuko na muthuri we ni ari ahura thimu akarehe thina muno ndikwaria
Nimewaambia wenye mko kwa shimo mko wengi sana. Ona aketheke no metwe wirima. Ni ingi muno mari taraini uguo. Maihurite inbox yako gukuma kwanikano. Ni ane wega ndire na muthuri ndi nake. Ati shida yako ni kutrust watu. I don't trust watu. Hawa watu vile hata sikuwa nimejulikana, hata sikuwa tulikuwa bado na nini. Tunajuana na wao. So ati thina ne umago we. Ni tatiga ikugwetera mundu andaiga atiriri. Ni nginyo sura urathi guthekanira na kwa ati comment-ini. Tunajua stories zako zote. Towe thairia uma studio na twinginyo uria wayagirwo video cia kufuri. Tunajua kila kitu ni kwaria tutaragia na tondire ha kwanika mundu ndikwenda kwaria ndeto cia mundu. Mwenda twarie ni tukwaria. Mwenda twarie ni tukwaria. Yangu imekuja mambo yangu ya past. Ina ifyado. Robi mukuona. Wachiro atoro dio nie. So hata nini? Mimi huyo msichana anaitwa Msosa hisi na ubaya na yeye. Nende amenye no bitterness ile andu mana gishia kamuti kamwe na tohuru. Ati nilikuwa nataka kuiba lakini acha nikaibie kwangu. Yani gospel artist ni kukula tu kama boya. Ya kuko hivyo. Jeremia maina digotambũrũkia ndeto. Ũguo mare yanikire. No ona acio angĩ no mekwiyanika. Ire ngoraga nie ndi toro. This is a truthful. Ni ndaiga gũtirĩ kĩndũ tũrarũĩra na mũndũ na by the way ũngĩkorwo bitterness ya mũirĩtu ũcio ĩrarĩ ũguo. Mũngĩcia kĩndũ na mũndũ no nginya by the way mũkarũĩra. But mimi ajue nitoka huko na kama wako kwa shimo maikare. No ndiri hau na mutie guka kuga ati mutie guka kuika ati kunjira agando ndina thina na muiritu ucio na ndoka ci hari ero mimi sina ubaya na yeye ugiko kiu nikio tungituika turorania nake mani ndaumire irima muiritu murata wakwa muthoni riu ura gwita murata toni watumire menya maundu maingi muno itaroi nie thina nawe no ko niwe wirima ruira irima riu piu mutwarane muperekane no mutikanjike hau ringi atita yako hatukunyo hata wakiweka majani ati uko ukienda kurekod ni free bora upeane nunu we nie ni ndari haga ama truthful manajaragia ma nie jaragia ma na ndire na ndeto ingi ngwaria na muiritu ucio hari ari amenye ati ndire na bara ingi nake oiko bara no kuria guothe athugundirwo ni kuu mundu gwitwo Sabina kire itakwenda ndikwenda orata no ndire na uru nake kana kire gwicire ni ngumuthugundira uru atika ni no ndimwike uru kana nje kiundu apana ndire na uru nake na ndari uguo ndi mbere ya Ngai so hari ari amenye ati rito ni njuno kwenda ivi ni ciringi na swido. Wacha tata niweke hiyo video kwa TikTok. Sawa. Na ndire ndikoria mwiritu ucio kiuria rigika tusemanie nake para ati njigue uru ni ndamenya kira kirathi na mbere. Kama ni hivyo mimi sina haja na huyo mtu na nilijitoa Jeremia na ndire na uru na mundu na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Ni athie na kou mathi makeanike na kou matekungweta. Ati siata ni mwende na class ati sami. Wabere andu amura mundu ati aganduri. Amos muraya mambo. Mukamenya gatiriri. Wendo ni mukigu muno. Na hindi mundu ndimura mundu mukawero wendo ini ndatarikaga. No ukoro nie ndingiatarikiro na ria na rata yakwa ndasara manageria kunduta na makanjira. Eci ni gigakuramba. Ngamera gitikanira mba ndi mugi. Gracious ni ndioi wendo ni mukigu muno ona nyu murari haha ni muya to ni nyu mwane kora wendo ni mukigu muno mwane kora gakora atiriri iguru
ni ere akimona gutikoro njukia kujindira na andu atikana ki ne kenda igadi kwenda gutanjo ndeto-ini cio ringi tondu nie ndiri hau uria wirima matwarane wapelekane na uko wendo ni utumu sawa tesamine la urathi mudaka na urire thimu ni di ici ndeto ndigase address ringi asa watu wapelekane oko ni nguhona ni kwaria ri nimwe tigaga ikwira mundu ati acha kuongea ati unajitwa nguo sijui nini kuri amwe itu tuhonaga ni kwaria tondu yota ukora saminga mwiri uri reke injarie hare ndeigwira ati ni nguhona nimwe kwaria ni gutumaga mundu ahone handu andire ndithikirite nyiteto ni stress ati ngiraga ngiaragia na ndoka guku ndirahota kuikara nginya social media ni andagiro tags ngira kuja explain this mimi ni kwaria gwakwa ni kuhona honaga na nikio murona ndire nginya na stress tondu ni ndahota thaisi yuma na andu nyumba na no tukwaragia na nikio murona ati mundu rimwe ni ahonaga kwaria ni gutumaga mundu ahone so ringi we uhonaga ni ndu wa gukira ni hakwa ndingihona ni gukira uri ungi ahonaga ni gwetha arata ake makaria riu ndie nginya ndirarigwo no ingi trust koi wake murageithika muno esetha mundu witru kana aya aguthiururukana ona reke ngwire hana Miriam samini kama ni muziki huyo mwanaume mimi sijui shida yake ni nini ndangiteithika tatiga na mawendo manugu na ni mwana ta affected ni wendo ni mwana ta affected ku asa ni ndi gukena ndakena ni kuigwa te ngurutano recording ni icio iri da kurutana irio ku one o mecire gete makinjaria ni nie mararira ngai aramanikire o enyewe mari anikire na tunwa to enyewe ruze mpenda pisu kwa aje na sijakulipa asali yako urora kiuga ni mugima riu ni okay ne you know what 760 zikedia yana tumiare ya what's happening to the okay kwa mama wa murio we nenguka nitakuja. So guys, sina ubaya ndo andå arä murahå rä ra thimå angä ngaga kuoya thimå cianyu to må gå rire thimå yakwa nginya yathira mwaki na nä ndakiria atä ndeto icio ciakwa nä cia tene må no na gå tirä ndå kå nipuruda gå tirä ndå ngä girä ria niä cithi kå rä a ndä rathiä gå tirä ndå ngä girä ria niä ndigå kaga kå mwanä ka atä njuge ekire na arä othe ndakorire kå u na bara iria ciothe ndanarua na riothe ndanakorera kuu studio iyo ndikwaria no undu njui ni ati nie ni ndehereire handu ha uria ndamenyire nie ni ngwirwa nie si ni ngurwa na ni ngukona ni ngutiga ciana ciakwa so mupelekane na uko muthie mutwarane na kuu cia kurutane na kuikurutane na riu muteuka kunjira ai watu wa Facebook simuna na type haraka mimi wanga stress ni kutoka last year ni ndimuraga hede modera ini rwimbo ha ndirarira muno andu mareci ati ndariraga ni kuguruka kana ni gukiga urakira wikarite ugicio niwe murata waku muno this is to dinner ya BNB ni butika jorie ndeto ndienda nginya gucigwa ukirite ukaiga uyu niwe murata ugokoga korwo ni kiundu giki nake ukirite yani sijui kama ni machuarite ama ni vile watu walizungukana hapo wakakuwa wana siri akira ndaina rwimbo ndiranga ni thengi ugai tondu mwaka ucio ari ndeiraga ni arata ndaina rwimbo rwa andu magiciria ati no rwimbo ndainaga uguo ni ndainire ruo rwakwa nie mwenyewe rire ndagereirio ati amwe twanarianira nao Sabina aya na ndada sarati ageni na ndeto ici twanarianira tukanyuanira nao tukakorwo twi close muno nao no ngai ni wega tondu inathinikana na ndarikia kwira ngai ugiuga nie ndigacoka ringi haria ndarumirwo toigaga ni emotional moiga ni emotional ndeigirira timo toria ya dada sara ndo ndageri nginya ku record studio kirema tondu ndie ciragia andu aria ndanenda muno na ndana matuarata ati ni wakungunyanira ati kama watwirio kiruga mita ngiri magana iguru koindorokas tondu ndingetire guka ati ngoro ni njandika mundu ta ucio na no nginya ingiamuteteire ona riu ni kuria nguthitwo na reality
no korwo ingire hange mutetera ni kuria ngothitwo na reality ati hari ikinyite ndingihota guteta riki no njirire to ria Ngai rirogoco tondu ni atharire ombere ndeto ici cionekanite. Sasa Sara Wekesa wenye wanani follow different tribes na mimi najulikana na mambo ya Damurano wananifollow nini? Ate nginya ukifaint kanitha. Imagine ni ruo ndeuragia Ngai mwathani aya ni wara tatu aria Ngai wathiurukire thi ukinyonera arafu titangi nie titande na munyaka mwaka uyu ndiraruga mathugumo ngakinya ruharo ngatindiruka ngagwa maiguru. Ndiye ndiramendeke asi yomiririe nawe maiga mau wake ya ngoroba ora ndiye ngegura ndingitindania nao tira kuina au mukiuga ati riba ndio emotional ni ratonirio mada kindi mwire maundu maria ngereire tiga ni kuria mundu atangiuka akore ma evidence ati nigetha arie namo no mumenye okohe mundu wa safari hindi ndiracabaga gacoka ngoka kwa mama wa mundu ndi mu strong muno ngamumiriria na ringi ndaire ngomeire piro uguo ngirira ni undu warata kiugo arata ndikigua ngathi henya ati siku hizi ona ukinyamba wana record mwaka uyu Ngai urotuma unjagirire mwaka uyu ndingugia mutwe ma ndingugia mutwe si meandika ona umahithite imagine zadi muhabo na ndiguo dai mirike fathi na iguo da mahithiri na iguo dahithire ndeto ici ngigeria kurio kama kwatoria ndarugire na mutwe takigi riu tarora kunjonorithia witikio na mundu mi nduri mutwe mwega we wa jonora tu nguhithirire ndoire nguo yaku ya thoni ngimikira ngimihumba bloga cia to video tu ithigo posti jua mutika mo posti ndoire nguo yaku ya thoni ngihumba wa jonora na mwerekodi ukiria na fiu na dia kumite wangu ari oyu ndio gwa ndo Ngai thimo karieraji esta yeah birds of the same feather flock together hithite tu ndikwenda kathuri tata Monica hithite tu weanika ma uratariria hau ati ni no njireci ati nditurianaga nawe ni kaingi kwendo mukigwa ati Ngai aronjuraga Ngai ucio arakuraga Ngai ucio thindo kiwa arokuraga ona ko ni ngoro egukuraga ndeto tusigenetie takina niguo wamwendete Ngai ndamwendete mai ndaragithio tuko kinya kungianyitania ni ndadi ya kunyitanura ati nikakuuliza juzi ukaruka ningekubali nini mlikuwa mnataka nikubali nini asiata sasa inaruka na ngakuri ureta na kukaigathirite ni undu wa gukumiro moyo uria tu nihite ni uretigira na miro moyo mitune ni wa mumunyire nduri mutwe murwe nduri thoni we sawa I love your spirit. Baita no nginya Ngai karaugo tondu ni ingikira ni gukua ingikua. Dada Sara niwe ni ingikira ni gukua ingikua. Ikuracho kigoni mwako. Tajira. Joke ona ngirite. Makiria na ndu amenyaga na riu. Maria ni ndadia amenyaga na makihitha. Riu Maria andikire o enyewe all over social media. All over social media. Kwa gathoni. Okay accept thimu-ini ya muhiki uguo na ni ndagukanirie uka accept kirimu giki na ndakurirugage na kiongo na mutwe tanye njena ndoiguire ngikure ndukanetikire ona worio ruga thiini wa njonora ndukire tugwitigira muno ni arume ngikure kirimu giki ungikorio ruga na mutwe ona gwake alifunguka biti na unakumbuka hii story alifunguka vibaya hata kama ni kufunguka alifungulia mdomo vibaya ati
ni kademu kigu muno ngira esi ni no njitike kugwitikira mbere esi ati ni ngomete nawe ukimenyaga ni ugetekira thimu-ini ukari oguo. You are very stupid. You are very stupid. I told you. Ugaikaraga ukirugaga. Worio ruga. Hukutumia akili. Ulikula na kiga. Paka akili zikakula na ukiria ginya na hakili we. Mundu aria ana kigo gatiga kuria. Mundu arugaga futi 14. Rathi uikara oguo ukanyito na matata nyeje. Twina munyaka papa wa Chapet ndaigua Gikuyu. Ingehore twathiĩ papa wa Chapet. Ati mimi nilimpata bwanangu juu mtu akaruka. Rule number 1 ruka, rule number 2 ruka, rule number 3 ruka kabisa. Ukitaka kuvujika uvujike ukiruka. Kiura tugire wanyito kiura ruga piu. Anyway, huyo mundu gwitwa Sony, he never knew he was being recorded. Hata kama hakujua, unakubali kitu aje. Na no ndamuringi muno. Umenye tu na tho nyingi muno gukira arata. Ruga. Mugo wa Karanja. Ni kuru kwi mbere. Hangi. No ni matwarane. Mukahia mucure yani ta mwambo tugathie nawe kwanza we waga kurufu we deny ugo niguo twarikanie no Ngai ni mwega ni atumire menye handu gatenjerigirire na ngira Ngai he gukiriria riu ngakihika na ndagukihika ri mwathani ninagira uhoro wa roho ucio ndukananyite no giko Ngai ni ngukiremwo ni mothe kaba ngicoke gwi baba wa Chapet ikoko ati no gukireme maundu mothe no ndingitikira gukwira handu Alice Jau ajo kaisa mke yurado ma comment na hau thutha anyway nesio pura ne hau ndire andu a Facebook mutigwo na wega na mutige kumakio ni ndisawa na gutiri ndurangia ndisawa pio na arume aria mwira ivu-ini ino aje gwetha muikiru na makinya tia gwetha muiki na thimu ndireciragia ati ni mandeira no ikinira mbe uwezi msamehe huyu jamaa. Mimi sina shida na yeye Maria Mburu kire itangenda ni urata nginya wa gutwara nake anjonorete ugu na niguo ndamu defend. Ndeto icio the cirurete gukumwiki ndathi kumira oguo. Ndathi kumira oguo no ndeto icio ndirorio. Ngario niki mundu waku wathi asa. Dikorio ringi ni ndikwenda wana. Ndesa wapio na mutikaigwe thina. Mimi niko sawa. Ni aenda athikiriria recording kuria uguo murathikiriria cianyu nganyita kanwa ngeuria Ngai. Mundu adeire thogora. Mundu watuma ngue andu hakwinisa ningi mangitwaraga oyuka itokaine. Grace wangu ikaba kuhika riu ni ni kuhika. Ati hata yeye alisema anashindwa kwenda job. Nani SJ ni nani huyo? So watu wa Facebook mbaki salama sina ubaya arethe mukoretwo mukihuria thimu thengio muno. Arethe munyandikire message cia kunyumiria thengio muno ndire na uru nino ndirarera twana twakwa na no ndirathie na mbere na maica makwa. Nani ameharibu kazi? So naenda kubaki pale TikTok tondu na mena ndetho kukumara na ndiracimenya. Paris Mokaya atina kazi iko poa pana niko poa kabisa. Ndi sawa piu mana ndingimuhendia. Ko ndi sawa igioka kurira. Ati Esther Babachi na ya Wanjogi minister. So guys, God bless you. Mutinde wega andu a Facebook. Ndi haria Mary Queen ati kunaenda Jebu niambie tena. So mushinde poa na sina ubaya. Ngai amurathime kwa andu a Facebook. God bless you.